to mugate wiki ugituria mundu muoyo indi kiugo kiria kiumite kanua-ini ka Ngai. Nyitanagira na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Tondu guo ranyona haha gutiga ndarekereria maguta magukuohora kioho-ini kiria wi thiini wakio. Bwana Yesu asifiwe. Mtambo-ini wa Pacific Waves Television akienjera kiugo kia Ngai ona utauku wakio tabarĩra-ini ya kwenjera kiugo o muthenya mutambo-ini wa Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Hallelujah. Mundu wothe aranjigua arohingurwo ni Ngai kwaragirio niwe na iroto na cioneki na gukura na mugambo wa Ngai riria uraria nigetha tuhote gutwarana na Ngai mwaka uyu. Kwenjera kiugo. Mwathani witu agocwo. Ndakugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani wi mwega. Ona ni ndi mwega, Jesu ni Mwathani niekite ngoro yakwa wega. Hamaritwa makwa ni Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga, ahunjagia na kanitha witagwo Church of Revelation God's Farm Ministry. Headquarters citu ikoragwo Nairobi, Ndaguriti Kabiria. Mwathani agocwo. Nigurehagira tabarĩra itagwo kwenjera kiroho, kwenjera kiugo, niwe njukaga guku tukienjera kiugo kia Ngai. Na hari undu umwe ngwiraga na ndigatiga gukwira ati maundu maria tukurehagira mutambo-ini uyu wa Pacific Waves TV gutire kundu kungi ungiona maundu ta maya. Ungienda kumenya Ngai wega, tune thiini wa mutambo uyu, ni tondu ni mutambo mwega murathime wina maguta ma Ngai na andu ni marathimagwo na andu ni mohoragwo ni kiugo. Thengio ni inyuĩ mutwandikagira comments, ni inyuĩ muturagia ciuria, thiĩ na mbere na guturia ciuria iria ciothe cimurituhagira. Twina maguta ma Ngai guku na no nginya marute wira. Hallelujah. Ngwenda gukuingiria kiugo-ini gitu kia muthenya wa umuthi, tugukiona thiini wa ibuku ria gucokerithia Maathani 28, guthoma mihari 2, muhari wa 8 na muhari wa 12. Na ni nguthoma: Jehova ni agatuma kirathimo giake gigukinyirire gikonie makumbi maku ona maundu-ini mothe maria ugakorwo gika na moko maku, na akurathime uri bururi ucio Jehova Ngai waku akuheaga. Number 12, nake Jehova ni agakuhingurira kundu kuria muthithu wake mwega wigitwo, naguo uguo ni ta kuga iguru matu-ini, nigetha rikuragirie mbura uri bururi waku ubatairio niyo ihinda riayo riakinya, na arathime mawira mothe maria marutagwo na moko maku. Nawe ni ukohoragira nduriri nyingi indo, no riri we mwene ndukohora hari cio. Na ni tukuhoya kiugo giaku Ngai witu kiigana tawe. Thengio ni tondu ni tawe uria murikagira maguru maitu. Mwathani ni tondu wa muthikiriria na mwiroreri wa Pacific Waves. Itikira Mwathani Ngai witu kiugo giki giatonya matu-ini make, mugambo uyu awigua uthie thiini wa anga yake atuike wa kurathimwo. Thengio Ngai ni tondu wi hinya. Aria na ngoro citu Mwathani na ithuĩ tukwambararie ritwa-ini ria Jesu twahoya na twetikia, amen. Bwana Yesu asifiwe. Umuthi ndirenda kwaria kiugo kia Ngai. The title of the message is the blessings of our hands, kana kirathimo kia moko maitu. Mwathani agocwo. Ni ngwenda gukwira atiriri, nigetha Ngai akurathime ri, irathimo icio ri tuciamukagira na moko. Na nikio wonaga nginya riria twi kanitha-ini muhunjia ugaga atiriri, inueni mikono mbele za Bwana maana anataka kuwabariki. Hallelujah. Ni tondu ni atiriri, we receive the blessings through our hearts. Mwathani agocwo. Twamukagira irathimo citu na moko maitu. Koguo ni atiriri, thiini wa irathimo iria Ngai aheanaga tuciamukagira na moko. Mwathani witu agocwo. Na ni ngwenda gukwira atiriri ati no nginya ukorotheretie moko maku na nigetha irathimo iria Ngai arenda gukuhere cigukinyirire. Mwathani agocwo. Na nikio twerwo atiriri,
thĩinĩ wa maandĩko Jehova nĩ agatũma kĩrathimo gĩgũkinyĩrĩre gĩkoniĩ makũmbĩ maku ona maũndũ-inĩ mothe marĩa ũgakorwo ũgĩka na moko maku. Mwathani agocwo. Kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ, Jehova nĩ agatũma kĩrathimo kĩa makũmbĩ. Makũmbĩ-rĩ nĩ indo iria tũrĩaga tũgatigia. Haleluya. Na angĩkorwo ndũrĩ ũrakinyĩrwo nĩ kĩrathimo kĩa makũmbĩ, ũmũthĩ nguĩte maguta ma kĩrathimo na nĩ njũĩ nĩ ũkwamũkĩra. Haleluya. Amũkĩra kĩrathimo kĩa makũmbĩ. Makũmbĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ, kũrĩa tũigaga mĩthithũ itũ. Makũmbĩ-rĩ, andũ arĩa tene-rĩ makaga makũmbĩ, magetha mbembe-rĩ magacita kuo. Haleluya. Magetha waru-rĩ makawĩita kuo. Ithuĩ rĩu thaa ici tũtikoragwo na makũmbĩ macio, no nĩ tũrĩ makũmbĩ mangĩ metagwo bengi. Haleluya. Na kuguo mũndũ wothe ũranjigua thĩinĩ wa mũtambo ũyũ ũngĩhunjia, nĩ ngwenda gũkwĩra wega atĩ nĩ ũkũheo indo nĩ Ngai cia gũkũigana na cia kũiga makũmbĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ona maũndũ-inĩ mothe marĩa ũgakorwo ũgĩka, ona maũndũ-inĩ mothe marĩa ũgakorwo ũgĩka na moko maku, na akũrathime ũrĩ bũrũri ũcio Jehova Ngai waku akũheaga. Mwathani agocwo. Atĩ Ngai nĩ agakũrathima maũndũ-inĩ marĩa mothe ũgakorwo ũgĩka na moko maku. Haleluya. Koguo kĩrathimo kĩa Ngai-rĩ rĩrĩa gĩaikũrũka-rĩ gĩũkaga moko-inĩ. Moko-inĩ macio-rĩ ũkarathimĩrwo o ũndũ ũrĩa wothe ũgũkorwo ũgĩka na moko maku. Mwathani witũ agocwo. Ũngĩthoma 12 yauga atĩrĩrĩ, Jehova nĩ agakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo. Naguo ũguo nĩ ta kuuga igũrũ matu-inĩ nĩgetha rĩkuragĩrie mbura ĩrĩa bũrũri waku ũbatairio nĩyo ihinda rĩayo rĩakinya. Mwathani agocwo. Atĩ Jehova nĩ agakũhingũrĩra kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo. Koguo ũmũthĩ-rĩ ndĩna cabi cia kũhingũrĩra andũ kũrĩa mĩthithũ yao mĩega ĩigĩtwo. Haleluya. Kũrĩa mĩthithũ yaku mĩega ĩigĩtwo-rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ andũmĩte haha na kĩrathimo na bungũro cia kũhingũrithia kũrĩa mĩthithũ yaku mĩega ĩigĩtwo, ona mbura ĩrĩa ĩrĩkuragĩra ihinda rĩayo rĩakinya. Mwathani agocwo. Na arathime mawĩra mothe marĩa marutagwo na moko maku. Nawe nĩ ũkohoragĩra ndũrĩrĩ nyingĩ indo, no rĩrĩ we mwene ndũkohora harĩ cio. Mwathani agocwo. Atĩ kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akarathima wĩra ũrĩa wothe ũgakorwo ũkĩruta na moko maku. Bwana Yesu asifiwe. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kuona atĩrĩrĩ, njĩra iria Ngai ageragĩra nĩgetha agũkinyĩrie kĩrathimo kĩa moko maku. Haleluya. Tondũ niĩ nĩ njũĩ haha tũkiuma mũtambo-inĩ ũyũ kwĩna andũ mena moko matangĩamũkĩra irathimo nĩ tondũ moko mao nĩ mathahu. Na nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, moko ma mũndũ nĩ mathahaga. Haleluya. Na nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, moko ma mũndũ mathahaga nĩkĩ? Na nĩ ngwenda nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, moko ma mũndũ-rĩ nĩ marathimagwo. Haleluya. Na ngwambia na gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ akũrathima wĩra wa moko maku. Nĩ tondũ wa kĩ? Ngai ekũgerera kũ? Nĩ tondũ rĩrĩa Ngai aria-rĩ nĩ kũrĩ njĩra yake ĩrĩa ageragĩra nĩgetha akũrathime. Mwathani agocwo. Ũndũ wa mbere ũrĩa ũgũtũma Ngai akũrathime nĩ wĩra wa moko maku. God expectation of work. Ũngĩthoma kiugo thĩinĩ Paulo kũhĩndĩ aragĩria andũ akamera atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtekũruta wĩra-rĩ ona kũrĩa ndakarĩe. Haleluya. Koguo-rĩ thĩinĩ wa kũruta wĩra-rĩ Ngai nĩ okagĩra hau. Mwathani agocwo. We ũranjigua, we ũranjĩndorera, we ũrathikĩrĩria, ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa wĩkaga hĩndĩ ĩrĩa twaigua ũhoro wa irathimo cia Ngai? Andũ aingĩ nĩ meciragia maũndũ maingĩ mũno, no kona ta he kĩama gĩgwĩkĩka oro ũguo atĩ nĩgetha gĩgũkore. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kwĩ njĩra iria Ngai ageragĩra nĩgetha atũrathime, ona akĩaragia nĩ gũtũrathima. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ andũ rĩrĩa maigua nĩ mekũrathimwo-rĩ, ta kĩndũ gĩgũkoragwo guoko na to kuona mbeca na briefcase handũ nĩgetha wĩikare wega. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩguo Ngai akũrathime
ekugerera wĩra-inĩ wa moko maku. Hallelujah. Koguo andũ arĩa othe mahetwo wĩra nĩ Ngai, either nĩ ofici ona kana nĩ wĩra ũrĩ kũruta, kana wa mũgũnda, kana rĩu ningĩ nĩ wa thoko, nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, tia bidii katika kazi yako. Hallelujah. Thĩinĩ wa wĩra ũcio wĩkaga nĩho Ngai arĩũkĩra. Na wĩ ũtarĩ ũndũ wĩkaga rĩ, na ti ndũkĩrĩ na mwĩto rĩ, nĩ ngwenda gũkwarĩria ngwĩre, caria ũndũ ũngĩka na moko maku nĩgetha Ngai oka gũkũrathima, akore ũndũ ũrĩa wĩkaga atũme akũrathime. Bwana Yesu asifiwe. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere ũrĩa ũtũmaga mũndũ arathimwo wa moko maku. Mwathani agocwo. Na nĩ tuona Ngai akĩaria wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy, nauga wega atĩrĩrĩ, na nĩ ngarathima wĩra wa moko maku. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ wothe aranjigua nĩ aririkanagie Ngai atĩ Ngai nĩ augĩte nĩ akarathima wĩra wa moko make. Hallelujah. Ũndũ ũrĩa wothe ũreka na moko maku, ũcio nĩguo Ngai akũrathima nĩgetha ũrathimĩke. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa ũtũmaga Ngai arathime andũ nĩ ũhoro wa gwathĩka. Bwana Yesu asifiwe. Ũngĩthoma maandĩko macio harĩa igũrũ thĩinĩ wa 1 and 2, kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ, ũngĩkaigua uge wa Ngai na wathĩke na kĩo, Ngai nĩ agakũrathima maũndũ-inĩ maku mothe. Mwathani agocwo. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, nĩgetha ũrathimwo wĩra wa moko maku rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ, na nĩngũgũthomera ĩyo 28 twathoma 1 and 2, na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai na kĩo, nĩguo menyerere maathani make mothe marĩa ngũgwatha ũmũthĩ wĩkage rĩ, Jehova Ngai waku nĩ agagũtũgĩria ũnenehe gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe cia thĩ. Hallelujah. Kĩrĩa gĩgũtũma Ngai arathime wĩra wa moko maitũ nĩ gũkorwo wa mbere twĩna ũhoro wa kũigua na kĩo na gwathĩka. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa twathĩkĩra maathani ma Ngai, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mariganĩirwo maathani ma Ngai nĩ 10, na kũrĩ maũndũ twathĩtwo thĩinĩ wa maathani macio 10, ũhoro wa gũtĩa nyũmba ya Ngai, ũhoro wa gũtĩa aciari, ũhoro wa gũtĩa Thabatũ, ũhoro wa ndũkoragane, ndũgacumĩkĩre indo ciene, ona ũhoro ndũkahenanie, ndũkaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Hĩndĩ ĩrĩa watĩa maathani ma Ngai, kĩrĩa gĩũkaga igũrũ rĩaku rĩ, nĩ kĩrathimo kĩa wĩra wa moko maku. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ndĩraigua mũndũ ũreyũria atĩrĩrĩ, niĩ njaga kũrathimwo nĩkĩ? Nĩ tondũ wa mbere no korwo thĩinĩ waku gũtirĩ wathĩki. Nĩ wega gwathĩkĩra authority, nĩ wega gwathĩkĩra andũ arĩa mahetwo wathani, nĩ wega gwathĩkĩra Ngai, nĩ wega gwathĩkĩra athani a kanitha. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athĩka rĩ, kĩrĩa gĩũkaga igũrũ rĩake nĩ kĩrathimo kĩa wĩra wa moko maku, ũkarathimwo nĩ ũndũ wa gwathĩka. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ ũngĩ ũtũmaga mũndũ moko make marathimwo nĩ kĩndũ gĩtagwo giving. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverbs 22 mũhari wa 9, atĩ mũndũ ũrĩa ũheanaga ũcio nĩwe Ngai arathimaga. Kĩrĩa gĩtũmaga indo cia mũndũ ciongerereke, nĩ ngwenda gũkwĩra wega, indo cia mũndũ ciongererekaga nĩ tondũ wa kũheana. Mwathani agocwo. Tondũ Ngai nĩendete cheerful giver. Ũkahe andũ arĩa thĩni, ũkahe andũ arĩa thĩnĩku. Okorwo thĩinĩ wa family yanyu nĩwe mwambararie, ũkahe andũ acio, ũkahe arata aku arĩa mwatũraga nao hĩndĩ ĩrĩa wathĩnĩkaga. No hĩndĩ angĩkorwo wĩra waku wendaga Ngai akũhe no we ndũheanaga, ti-itherũ nĩ ũkwaga kũrathimwo. Mwathani witũ agocwo. Nĩ kũrĩ andũ marĩ aheani no nĩ matigire. O hau watigĩire rĩ, nĩho mĩrango ĩngĩ yaku yahingĩkĩire. Mwathani witũ agocwo. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩendaga andũ arĩa aheani, na hĩndĩ ĩrĩa waheana rĩ, kĩrĩa gĩũkaga igũrũ rĩaku rĩ, nĩ kĩrathimo kĩa wĩra wa moko maku. Na nĩkĩo tuonaga ateti rĩ, ũngĩona andũ ta ateti kana andũ anene matũraga marĩ arathime, tondũ wonaga nĩ moya ciana cia andũ iria thĩnĩku mathomithia, wonaga nĩ moya maũndũ andũ nĩ macera kũndũ family-inĩ thĩnĩku matiga mamĩakĩra. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire kĩrathimo kĩa Ngai nĩ kũmathwo kĩmathagwo, nĩ gwĩkĩra ndekĩrire kĩo gĩa gwathĩka, rĩu ningĩ kũheana kĩrĩa kĩnini ndĩnakĩo, na nĩgetha nake Ngai anyongerere
andue mwathi wa indo nyingi mwathani agocwo wi hau ni uheanaga ni ngwenda gukwira wega nigetha indo ciaku ciongerereke na igie na security no nginya wetikire gutuika muheani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuri riwandi ya Ngai ya kuheana. Ungithoma ibuku ria Atumwo 20 hau muhari wa 35 yugaga atiriri kuheana ri kurehagira mundu ngatho kuri kuheo. Mwathani agocwo. Usitake sana mambo ya kupewa, itikira gutuika nawe muheani kiria kinini wena kio. Mwathani witu agocwo. Kindu kingi gituma mundu arathimwo ungigirirwo moko ni mundu murathime kana ucererithanie na mundu murathime, mundu ni arathimikaga. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ni atiriri irathimo cia Ngai ni ciukaga iguru ria gucerithania na mundu murathime. Tariu ngikenda hindi imwe kwari na thina muno kundu andu mathinite na Ngai akinduma kwa kinjira ati thie na kindu kina uhe andu acio mundu kindu miturire yao ni ngumikuamura. Bwana Yesu asifiwe. Ungi igirirwo moko ni mundu murathime ndungata ina kirathimo nawe kirathimo kiu no giguka iguru riaku na kirathimo kiu gioka iguru riaku ri giguka iguru ria moko maku undu uria wothe ureka ri Ngai akaugacerithia. Bwana Yesu asifiwe. Riu koguo ni ngwenda gukwira atiriri umuthi Ngai ni ararathima moko maitu. Haleluya. Gutira makania ni roho riku wanarugama ugatuma moko maitu mage kwamukira irathimo. Umuthi Ngai ni aratutheria, umuthi Ngai ni aratutheria, umuthi Ngai ni araturathima, umuthi ni turaheo kirathimo kia moko maitu. Bwana Yesu asifiwe. Twanaruta mawira maingi matare umithio, wanagia mbeca ikihanaga ta irombuka, wanagia indo igithiraga, wanagura indo gacoka gakinya handu ni kwendia. Ni ngwenda gukwira ihinda riu ni rithiru tondu Ngai ni andumite na kiugo akanjira atiriri ati ni okite kurathima andu thiini wa wira wa moko mao. Bwana Yesu asifiwe. Ungithoma Deuteronomy 30 muhari wa kenda rauga atiriri nake Jehova Ngai waku ni agagutongia akugune mawira-ini make mawira-ini mothe maria ukaruta na moko maku. Hindu aigua turacokererwo ati Jehova ni agakurathima akugune thiini wa wira uria ukaruta na moko maku. Muthikiriria mwiroreri moko maku ri ni mararathimwo. Maundu maria wikaga ofisi yo tindaga wira-ini ucio tindaga muthenya wa umuthi kwina kirathimo. Bwana Yesu asifiwe. Akaiga atiriri uciari-ini wa ciana ona ruciaro-ini rwa uhio waku. Mwathani agocwo. Ona kugia na twana ni kuri andu magire twana angikorwo wi hau uranyendera ni wagire kana umuthi nda yaku ni kuhinguka na ni ukugia kana. Mwathani agocwo. Kwi ungi wagire kamwe nda yake kihinga. Ngwenda gukwira kwina kirathimo gio uciari wa ciana. Bwana Yesu asifiwe. Na katika jina la Yesu Mungu akupatie hiyo. Haleluya. Uciari-ini wa uhio waku mahio-ini maku indo iria rithagia Ngai ni agukurathima tondu uguo niguo aratwira. Mwathani witu agocwo. Ona maciaro-ini ma thi yaku nigukorwo Jehova ni agacoka gugukenera akugune o ta uria twire akenagira mathoguo. Bwana Yesu asifiwe. Ihinda riri turi ni ria Ngai gutuguna. Mwathani witu agocwo. Ihinda riri turi ni ria Ngai guturathima. Na muini umwe raugire atiriri kuria ciari itu matakinyire ni tugukinya na indo iria matagire ithuĩ tuigĩirwo. Mwathani agocwo. Ndina kirathimo giaku kia moko maku ma muthenya wa umuthi. Haleluya. Ni ngwenda gukwira atiriri ungithoma thiini wa Thaburi 24 muhari wa 2 na wa 3 kiugo kia Ngai kirauga atiriri ati no ngiambata kirima-ini nigetha agacemanie na Ngai no uria wina moko matheru no giragiriria miromo yake ndikauge uru. Bwana Yesu asifiwe. Wa mbere ni kuri mehia mekagwo na moko makagiria riri ona riria waya moko na iguru ri Ngai akurathime. Bwana Yesu asifiwe. Ungithoma thiini wa ibuku ria Isaia imwe muhari wa 15 to 17 kiugo kia Ngai kirauga atiriri mutindaga munyambararirie moko
na mukihoya na nie ndimucokagiria tondu ni nyonaga moko manyu mayuritwo ni witiki wa thakame. Bwana Yesu asifiwe. Athuri aria mahuraga atumia makamatihangia makamaita thakame, ningwenda kumera moko mao ni mathahu na kwirathima matekwamukira. Bwana Yesu asifiwe. Mundu wothe witaga thakame, mundu wothe wikaga abortion, ningwenda gukwira atiriri ati maundu ta macio ri matingituma rathimo. Bwana Yesu asifiwe. Mundu wothe wi mbara cia tuhu cia kuhura andu cia kumaingira kumataha indo ciao, guthoma kiugo kia Ngai gikangenia ati indo cia gutunyanwo na hinya ri ati Ngai ndaciamukiraga. Bwana Yesu asifiwe. Ngwenda gukwira atiriri kindu kiria giothe ungika na moko maku gia gutunya andu, corruption taruonaga mugunda ti waku no urenda gutua ni waku utunye mundu ucio na hinya, augia moko-ini maku ndugukurathima. Bwana Yesu asifiwe. That is corruption. Kuingatithia andu wira ukamabutithia ukamathire na guku rungu niguo we otigwo. Moko maku matingirathimika tondu kindu gitagwo corruption, injustice, violence, maundu macio mothe, stealing, hindi ria waiya na moko maku Ngai ndakurathimaga ni tondu nionaga atiriri thiini waku wina kindu gitegutuma akurathime. Mwathani witu agocwo. Ngwenda gukwira atiriri undu ungi, idol worship, andu aria mahoyaga mihianano, urathire kwa mundu mugo uraneo kindu na moko maku urerwo wige handu ati nigetha mucii waku wagire kana muthuri waku atige guthie nja ya kihiko. Ni ngwenda gukwira riria wahutia indo icio uneagwo kwa mundu mugo na moko maku ni guthaha mathahaga na kuma hau mundu ni agaga kirathimo. Mwathani witu agocwo. Koguo ni atiriri ni ngwenda wirore ni maundu mariku wika na moko maku. Andu aria mana tunya na athuri ene ukona mundu ni atunya mundu muthuri wake ugatua ni waku, no nginya ukanjie kuruma mutumia uria ungi. Maundu ta macio matingituma rathimwo. Mundu arimeinaga gutura mutheni. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuri wrong offerings. Kwina indo ingi urutagira Ngai ugekora ni kwirumithia werumithia. Ungithoma thiini wa ibuku ria Malaki 1 verse 10 ugikuruke nginya hau kianda igithi nginya 14 ni ukuona atiri Ngai ni augite ndakarutirwo indo irathua, indo ndumumu na indo cia gutunyanwo na hinya. Koguo kire riria waruta wrong offerings, maundu macio aria mekaga ni gutuma moko maku mathahe. Bwana Yesu asifiwe. Muthenya wa umuthi nindira kurutira igongona ria gugutheria moko. Haleluya. Na we uranjigua ni ngwenda wambararie moko maku mutambo-ini ucio nigetha nguhoere na nigetha moko maku mathere mathirwo ni thahu thiini wa thi ya kiroho. Ngai ni aranjiguithia atiriri kwina indo nyingi muno atuigiire, kwina mithitho ina hinya muno aratuhingurira, no moko maitu mena thahu na ni arenda gutwehereria thahu ucio. Na thahu eheragio na maundu matatu. Kindu kia mbere ni repentance, confess your sin. Koguo ni ngwenda uge na ngoro yaku, baba nie ndi muhia, hena ni ndakwihirie undu muna na nigetha Ngai aingirire. Undu ungi utumaga moko ma mundu mathahuke ni kurutaga wira mwega na moko maku. Mekaga sure moko maku matireka thahu, matireka mehia, tondu riria riothe urikaga mehia na moko maku na nimo Ngai arihuthira niguo wamukire ni uriaga kirathimo. Undu ucio ungi weheragia thahu ni helping others, the needy, andu aria thiniku. Indo iria Ngai atuheaga andu a Ngai ti cia gwitongia ithuene, ti cia kuigira makumbi tuonage turi atongu. Ririkana mundu uria wari mutongu muno na agicoka akiuga ni ekwaramia makumbi, nake Jesu akimwira kirimo giki ngoro yaku ni ngumigira umuthi nigetha twigire na matuku maingi, ni twitikire guteithia andu aria thiniku na nigetha moko maitu mathie na mbere na kurathimo. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngwenda gukwira wega kwina kirathimo kia moko umuthi. Andu mekurathimwo ni Ngai. Ni ndanakorwo ni andu kanitha-ini akanjira ati bishop wahoera ndiranyitire milioni 3 but within 2 months mundu ucio ndari ona kiara kuhoya gia kuria ukarigwo ni thina uriku. Mwathani agocwo. Ugakorwo ni andu angi ukamahoera na hinya muno na getirwo wira no akinya kou ekuruta mweri umwe tu agakorwo ni afutwo. Ukarigwo ni kiu riria ndirathaithaga Ngai ni undu uhoro ucio aranjirire ni kuri kirathimo
kia moko ma andu nitokwi moko ma andu mathahire ni undu wa maundu maria maneka. Bwana Yesu asifiwe. Ningwenda unjitikie ndi muthinjiri Ngai muitiriria maguta ngwira wega biu kiria githahu-ini wa moko maku umuthi ni gikwehera ni tondu Ngai ndaheanaga ndumiriri atari na anja. Bwana asifiwe. Ngwenda wambararie moko maku nigetha ndimaririe ndimere umuthi kiria kimathahitie kiehere na nigetha urathimwo na wone maundu mega. Bwana asifiwe. Reke nguhoere oya moko maku na iguru turumithania na TV yo na nijui ni ukurathimwo. Ngai waria me muoyo ukundumite baba thiini wa mutambo wa Pacific Waves TV njuke njire andu ni mekurathimwo na wira wa moko mao ni ukurathimwo otogwo waria thiini wa Deuteronomy 28 verse 8 and 12. Ngai wakwa andu ni mekurathimwo ona thiini wa Deuteronomy 30 verse 9 ogwo watwira Ngai mwathani ni thengio ni twamukira irathimo ciothe iria heanaga na moko baba na ni twaciamukira na riu ni ndarugama kweheria thahu uria wi moko-ini maitu maria uria ungigiria twamukire Jehova kuria wanatuona na violence, corruption, injustice. Ngai kuria wanona baba tutegwika wendi waku mwathani kuria twanahuthira moko maitu uru ni twamarehe baba na ni twahera mehia macio na ni twahoya turekere twatabokia moko maitu githima-ini gia thakame ya Jesu twetikia hinya waku uria wohoranaga. Ngai turathime Jehova na waturathimari ututeithie guteithagia andu aria matari baba ni twakwirira wega kumagia umuthi tugikaga maundu maria mega na moko maitu maya matireiaga matireitaga thakame maya matiretunyaga andu indo ciao ni tondu ni watukania ni twakwambararia Ngai na ni twaiga ni wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia amen. Bwana asifiwe. Nijui ni warathimwo na maritwa makwa njitagwo Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga na hujagia Nairobi headquarters citu nikuo ikoragwo. Namba yakwa ya thimu ni 0723 176 376. Nijukaga mutambo-ini uyu every Thursday and Sunday guka kwenjera kiugo kia Ngai na ngwiraga guku tukwiraga maundu maria utaigua kundu kungi. Ngai arorathima mutambo uyu na arathime ndungata iria nyene kioneki giki na arathime wira wa moko makio thereme na ithuĩ tũhetwo platform kwa tũrathime. Mwathani agocwo. Ngai akũrathime muno akwende na agũtũrie moko maku magĩthahũrwo. Shalom. To mugate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo ĩndĩ kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai. Nyitanagĩra na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Tondu ũguo ũranyona haha ngũtiga ndarekereria maguta magukuohora kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Bwana Yesu asifiwe. Mutambo-inĩ wa Pacific Waves Television akĩenjera kiugo kĩa Ngai ona ũtaũku wakĩo tabarĩra-inĩ ya kwenjera kiugo o mũthenya mutambo-inĩ wa Pacific Waves Television USA, a place of acknowledgement. Hallelujah. Mũndũ wothe aranjigua arohingũrwo nĩ Ngai kwaragirio niwe na iroto na cioneki na gũkũrana mũgambo wa Ngai rĩrĩa ũraria nigetha tũhote gũtwarana na Ngai mwaka ũyũ. Kwenjera kiugo. Pastor Joseph Macharia and the organizing committee invites you to a special and powerful event, the official book launch authored by himself entitled How to Receive Divine Success. Join us on April the 15th, 2025 at 1 p.m. at 1636 South 330th Federal Way, Washington 98003. Pastor Joseph Macharia and the organizing committee invites you to a special and powerful event, the official book launch authored by himself entitled How to Receive Divine Success. Join us on April the 15th, 2025 at 1 p.m. at 1636 South 330th Federal Way, Washington 98003 as we celebrate not just a book but 40 years of faithful service to God by Pastor Joseph Macharia. This incredible event will feature anointed servants of God and gospel music ministers, including Bishop Dr. Job Bright Baraka, Pastor Charles Oshira, a renowned gospel artist and lead pastor of JCM Seattle, Pastor Peter Mugwanja, Evangelist Danny Kioko, commonly known as Movango, Joan Mushangi, a guitarist, Gary Wainaina, and Msoke, gospel artist from Washington.
The presiding minister will be Bishop Dr. Isaac Degwa, while the master of ceremony will be Bishop Dr. Andrew Muthemba. The colorful event is being coordinated by Kiarie Prestige, CEO, Pacific Waves Media. This is a moment of divine inspiration and celebration that you don't want to miss. For more information and to show your support, contact Reverend Joseph Macharia at 480-708-6976. You can also send your appreciation and financial support via Zelle using the same number. Mark your calendars, spread the word, and come to be part of this divine encounter. You are all welcome. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Pacific